mwandiki mukaru wa kiama kia ODM na nowe seneta wa Nairobi, na ningĩ tugakĩmenya atĩ nowe mũnini wa mũtongoria wa arĩa nini thĩinĩ wa bunge ya Senate Edwin Sifuna nĩ arĩkĩtie kũhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa ODM. Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Edwin Sifuna akoretwo thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kwa ihinda inene, kũrĩa ona mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM Raila Odinga amũtambũrĩte na njĩra nene. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Baba nalaumiwa kwa kusema kwamba mimi chama changu ni ODM. Hiyo makosa iko wapi? Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako. Sio ndio demokrasia? Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. No ihinda inini tu thutha wa gĩkuũ kĩa Odinga nĩguo nake mwandĩki ũyũ mũkaru arĩkia gũkorwo akĩhagũrwo. Wabici